Thukuru-inĩ wa sekondari wa Karia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arata na aciari a Felix Musonge nĩkuo makinyĩte makĩgeria gũtaũkwo kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio wa kĩrathi gĩa form 3. Kũringana na nyina wa Felix Hannah Wanjiru, mũriũ akoretwo ahũndũka kuma na mũciĩ kuona nĩ akoretwo kuo gwa thikũ nini thutha wa kũingatĩrwo bithi, no kũrĩ wa gatatũ agĩcoka na thukuru. Wednesday nĩ ndonire school fees, ngĩona ceki igĩrĩ school fees, ngĩmwĩra etayarishe athiĩ thukuru na ngiri icio 10. Thutha wa gũthiĩ thukuru nĩ athire na agĩkinya wega mũno na agĩkoma thukuru o wega mũno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa Felix gũcoka thukuru nĩguo nyina amũkĩrire thimũ ĩkĩmũũria akinye thukuru na iyũ. Rĩu Mary Immaculate ndoka rĩ, nĩ ndakorire mapasta manyamũkĩire maingĩ mũno na anene a gĩthomo makĩnjĩra karibu. Niĩ ndamoria ni nini mbaya, hawataki kuniambia ni nini mbaya, akaniambia we ingia. Na hau niho amenyire atĩ mũriũ nĩ arĩkĩtie gũkua. Na mimi nikaona mwili ya mtoto wangu, wakaniambia nimehakikisha kama wewe sio mtoto wangu, nikamwambia ndio. Kũringana na nyina wa Felix, atarĩirie atĩ mũriũ ararĩ ũmwe wa arutwo 30 arĩa matwarĩtwo icera rĩa arutwo arĩa mekĩte wega na ma prefect mũkawa-inĩ ũmwe Kĩrũgũya, no ĩndĩ akĩgwa akĩgeria gũthambĩra. No ona kũrĩ ũguo, ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ andũ a bamĩrĩ na arata, na marenda gũtaũkwo kũrĩa arutani marĩ ona kana aruti wĩra mũkawa-inĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Agĩtota kũ-drop maĩ-inĩ na kwĩna arutani na mena arĩa angĩ. Ningĩ ũndũ wothe mwana atwarĩtwo thukuru athiaga gũthomithio kĩndũ gĩothe. Ndũgĩtwara mwana swimming na nĩwe ndoĩ. Kaĩ hoteli ĩyo nayo rĩ ĩtarĩ na divers tena, ithuĩ aciari rĩ tũrehaga ciana cukuru na tũkamenyithio tũripũ ĩgĩthio. How comes tũtiamenyithĩtio? Kĩroto kĩa mwana ũyũ nĩ atwĩraga kaingĩ angĩenda gũtuĩka rũya, na tũkaigua tũhinyĩrĩkĩire ngoro tondũ iroto icio ciothe rĩu nĩ ta thiru. Rĩu tũngĩhoya kĩhoto kĩa mwana ũyũ na nĩgetha ngoro citũ cicokwo nĩ thayũ. Sasa kwa nini walimpeleka kuswim na mimi hakuniambia? Kũringana na maabitha a borithi, Felix arakuire agĩtwarwo thibitarĩ, na komanda wa borithi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩwe John Torori augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.